nake mwanake wake ri akahikania agaciara ciana no ciana ti ciake ni ciao ni cia baba wao tondu magurirwo njohi makigurwo njohi mutumia nyina wao gicoka sitting room murefi nyina wao githia kiruta nguo agioka ahetokire mwanake-ini ucio mwanake ucio no murefi akiro if you don't I won't mind nyokomete hawa iha iguru ukimwetaga babe na kile wetaga sweet babe hi baby hada. baby hada baby hada baby I'm coming baby na nenyo kwa atuka kunyita waku ndio wi muri rushu wokira na nikyo andu meyurakaga agekira hana agekira agacenjania tukaini tukarinyuaga sweet gageciria ni black currant gethe nikyo kiranyua black currant kai tukakambia gumwera akoya gogo kahora gagatwara uriri agaya kumania na hau agatuika kamutumia na ni mwana wake Yes, kwero atia murata wakwa nyendete muno makiria nini ndakugeithia muno muthenya wa umuthi kwirete ni njitagwo SYMO K karibu sana ndakunyita ugeni guku gwitu na agikwiraga ukeigwa wi haria hagiriire na nguririkania ati ni ndirakwenderia broti cia kuma gwa Tayari Lands and Housing ci mwena wa Matu handu hetagwo Kithioko ndirakwirire ni tauni nene muno makiria na ni code worth kugura na gwaka na wambiririe biashara immediately Kithioko ndirakwirire igatakati wa Matu and Mwingi ungithie Google-ini yaku wethe Mwingi ni ukuona ni tauni nene muno ungirora Matu ni ukuona ni tauni nene muno mugunda uyu hari uri tuge ringi ni kindu kilomita 1 kuma main road barabara-ini ria ya Arami na kundu kuu ni kundu guthiete na mbere muno security borithi ciiko ciakitwo mathukuru ndothe urabatarania wigithini wa migunda kundu kuu kwinaguo na taru hau mbere nyonaga hena mukawa wa a 3-star hotel witagwo Father Hill barabara iria tuturaga tumwiraga the Greater Northern Corridor irio hau uguo ni handu hega muno kugura na gwaka na guikara by the way uguo broti ci turakwenderia ciringi 140 na ni broti cia 50 by 100 dijihuru wega na mundu uri utari na mbi icio 140 cia kuigirira rimwe ndukwendagira na installment cio ciringi 160 ugakwira wigire deposit ya 50 balance ukareha na mieri 6 undu ucio wothe ndirakwira ni ati broti icio ni cia kuma gwa Tayari Lands and Housing na ni kambuni ihogekete muno kambuni yendetwo muno kambuni itari yingikana scandal kambuni irutaga taito ciao ihinda riria ya kwirira werwo ni mweri umwe taito yaku ni gukorwo yumite thutha mweri umwe na kihure na beno 0715999909 mbeca icio ndakugwetera na including title deed na riu muthenya wa umuthi ndina mugeni wa gitio mugeni wa bata muno ni mutungatiri ndungata ya Ngai muthuri twendete muno muthinjeri cokera hau ringi muthinjeri in conjunction with muthinjeri and Mulawi ni akuria indo cia Ngai na wothe njato karehero mukaria wethi ukaga wega ni wothe njamo gatunengera wetaga maundu ma Alawi nginya muibuku mwenye ile maundu ma Alawi Akorinto nile wa Korinto ndio metagwo Corinthian Corinthian na kidogo etagwo Corinthian kukia na atia ndiri kuwega kuma kwirigana riu tende twarutanagira wira yamenyereire no ndirathie rugendo na aria marathie igwite gutithia kana gucoka na thutha njiraga ndirathia koigwa mundu akwira ni muthenya wa ire ndirathomaga ibuku riria ngano cio hinga ngano cio hinga ndietekanagia nacio tondu andu acio tariu ri nyuma handu na tumacira munene muno okay Muthuri ni ahikanitie okay akaciara ciana Muthuri wa baba marika macio ma andu akuru okay Muriu nake ni ahikanitie akagia mutumia okay na akagia ciana no ciana icio ti ciake
ciana cia Muriu kego coke to ndanyita ndanyita gutarire wete ki ndanyita muthuri mukuru ta baba akahikania na akagia ciana Muriu akahikania nake akagia ciana nake na iretu nake Muriu akagia mwanake mugima na akagimara muthuri uyo nake mwanake uyo wake ri akahikania agaciara ciana no ciana ti ciake ni ciao ni cia baba wao kwina ciana cigana gathuri gaka kwina ciana cigana ithatu no hatire mwana wa Muriu na ni makuhanana tondu ni mbegu imwe riu ni mekuhianana riu anakiro uya atoketie thoguo no ukerege uya atoketie baba wanyu ona mitugo nona ona thura tondu nginya matumaya uyu oire guka biu uyu oire guka ndio guka gaikarete hari ugo kihuta tutege karaihaga ajui ta de ya ndoro meria ende kuigua wiro yarutite ala riu kiwa kiri kirumi riu ri cireu matiriri guka ndoi guka ni oi no Muriu ndoi ho hakiri no gwati unyima na mutumia arokete kwa deliverance muiretu kai muiretu uyu ri arajero gano niguo ndamureka inukai tukaria rucio ama inukai kimwana kiamenya gitikuraga ithe riu cira yumate kirenda muiretu arenda kumbura mwirenda kaumbure uyu ndamuri wa inukai rucio ri niguo nikira ngoro ndanywa mai maingi ukoro ngoto ndakore to doma deliverance ni okay riu aherugano ndironi tari drama ndironi tari uguruki riu ndendaga riri ndimuheruke iria location iyo muthi nigetha korwo ariganirwo maheni macio getha korwo katia ariganirwo maheni macio no ni ndirecirege ni maheni okay nikende amura inokai nigetha rucio kaheruga nuru rungi ito rugano ri araheire rugano ndi ndaruigua niguo riu ni ndagithio muthi ndamwita kanitha-ini oka niguo ndamuikaria thi ndakimwira ta hehoro uri uraheaga ira kira riu pastor ri ni kindu ndenda ni uno ndamwita tambiriria haria urambiririe takiambiriria niguo ati mwanake uyu maturite nake ri ni mwana wa muthuri uyu no ni maciarite ciana na maticiarite na mwanake uyu maciarite na baba wao na ciana ti umwe tuge kale ka bahati baya tigiri ona ka bahati baya na baba ka bahati baya ni gagiaga eri gigathe gakone garatindurukire karagwa kuo thiini kamwirite mwarite okawaindamirire unjoere kwa njoria na mwitaro yuri ni muguthika uyu ni uri no nda mwari agithiko kuinamirira gaikia gathe gakigwa gagitinduruka gakigwa ndikegoire ndio maithori riu au no uge au ni excusable kai anita ni excusable ciana ithatu ugo umenye ciana ithatu ti ati monanite maita matatu na ciana ici ithatu ni kumaanisha andu aya mari ndugu maturite monanite niguo mwanake ndoi nginya umuthi ndoi no oi ciana ni ciake no na ndungi suspect ndamuria atiriri baba mwanake muthuri waku ni endete ciana ici aciendete dadi okaga weekend arutaga wira na guku na kundu kuraihu gathe kaigwa dadi gakwa riu kuma muthe kandena yukaga yukaga Friday hwaini Saturday gatinda Sunday gatinda ekainoka Sunday hwaini gathi wira Sunday hwaini igacoka Friday riu kuma Monday nginya Friday muthe no kwa wegitoero kai nona yokadeo ina gathina riu riu ndoka riu tate gutiga au niho ndoka au niho ndoka ndamuria atiriri muthuri ni mukomaga nake ate mahinda maingi ni mariokage munogu muthuri wake okage munogu na ndarikagia kana athirikia ndakoragwo na hinya wa kurikia no gathe
no atira mu ina ko kathe ai mu aje ndari aigua muto yani aniare magwo ni gutiga aida ndimuhoere atigane na gathe tondu gathe we ndari aigua sexy ihiana uguo mucimbiri uria gacimbaga kamuthe atega kamunyaga thangari keri baribagira iguru tangware nini mahuria-ini goto nona ni turekire aya tutingerera tangware nini mahuria-ini kehuragia ginya mwiri tu no uthiago uraga muthe agathaithage ginya ni akoragwo na wiru muno na mami wao kai na rĩu mageka maũndũ maya mutumia ũyũ wa gathe akoragwo ku mutumia athiaga te mũgũnda gathe gagatheca na nĩ tũthe tũkorwo twĩ ngati alafu nĩ koru atĩ kahũraga mutumia wako mbara gakamũingata gakaruta irio kũrĩa cikarehwo gũkũ ciana iria ndamũria ũiguaga atĩa megĩko-inĩ kana tiga megĩko-inĩ wona ciana icio ũiguaga atĩa rĩu ingĩgĩka atĩa na rĩu muthuri nĩ akenyendire na muthuri nĩ arahũnia nĩ aratũ ona irio cia mwĩrĩ na kĩrĩa gĩothe tũrĩaga nĩ muthuri ũmenyaga tondũ rĩu muthuri wakwa na ndakĩhotaga ũndũ na rĩu ũhotaga kũmũiguithia atĩ mwana nĩ wake nĩ ngeragia mũno ngamũtaimithĩria rĩmwe nĩgetha ngacoka ngamwĩra nĩ aragĩire ihu akamũtaimithĩria rĩmwe nanyita ndamũria atĩ tondũ ndakĩrĩ na hinya wĩkaga atĩa ndĩmwĩkagĩra Viagra atekũmenya kai atumia nĩ mekaga ũguo yes vaiko nyama nĩ iraragio kĩga-inĩ rĩ no Viagra atĩ rĩrĩa amenya nĩ agĩa ihu athondeka athiĩ akagũra Viagra agekĩrĩra mũjama nake bendera ĩkarirũka ya Kenya na gĩka munyau haicia bendera igayiba newe kill me like you never wanted me God I'm coming Jehovah God take me as I am honi gathie ikerete muno ikirundirikana muthenya uria niguo mami niguo kramwira ndirikana muthenya uria muthenya ucio niguo ndagire na mbego ino that day ikaingira box iyo ciana ni ciake no riu mundu uria woe ciana ti ciake ni baba na mundu gwitwo mwari dota-ini ru ndu ucio ni wadura muno tondu ndirarigwa atiriri de gatagata-ini crossroad to ndirarigwa gwika atia umenye wa mwira aumbure kiu nikio kiene giathira kihiko kia muthuri ũyũ na mutumia yake kia miaka mingi muno kihiko icio cieri no cikugwa ni cikugwa na hari mundu gukua tondu kimwana ni uhuthu kiurage ithe na kiurage muka na kiurage ciana icio nginya nyina gitingera kumuona na kiurage nginya ciana icio tondu no baithe no menya Gikuyu-ini tene mwana ucio agirwo ni kuragwo riu ri aumbura riko kumira gikuo kia muiretu gia ciana kia mwanake kia muthuri acio ni meguthi mwanake we gutemanga yothe aga kumbura na nie njage kumbura ni ndateithĩrĩria ngoma rĩu gwĩka atĩa hapo nĩ ndenda mũndeithie mũthĩ ũyũ amwindere umenye ko we hunjia rĩoru ũngĩamwĩra ukatohake maguta turute ngoma icio ndacirute kũrĩa thĩinĩ turute maũndũ macio nĩ kũrĩa hunjia cirĩiguo gũcigethika mairio na arĩ kone niĩ ĩni madogosko rĩu hau ndĩhotera rĩu ndenda gũteithia ndenda ũteithio waku no tũnaramba gũthiĩ mũno rĩ reke twambe tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa hau tũkwamba tũthiĩ tathoma ibuku rĩa Leviticus nĩyo maũndũ ma Lawi 18 mũhari wa 6 nginya tũthiĩ 18 maũndũ ma Lawi namba cia magũrũ-inĩ nĩ 119 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 119 nĩguo tũgaka nĩ igana rĩmwe rĩa 19 na ndiũ nĩkĩ hau maragia mahorerete atwanjĩra cigana 18 verse 6 to 8 18 verse 6 to 18
Hey, verse 6 to 18. Tuthome iria ciguru ambĩrĩria namba ĩmwe. Rĩu waiguaga mũndũ uga tũgũthoma ibuku rĩa maũndũ ma Alawii 18 18 kwanjia mũhari wa gatandatũ nginya hau tũthiĩ tũikũrũkĩte ũguo o ũrĩa tũkũrathimwo nĩ Jehova. Kwanza coga nginya tũrĩkie namba cia magũrũ-inĩ nĩ 144. Atwanjĩra 6 6 ukaigua yambĩrĩria gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu. In those days gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũgathengerera mũndũ wa nja ũrĩa merũrĩra nake amũguũrie nguo. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Nĩ Ngai wauga ndũkanaguũrie nyũkwa nguo. Tondũ rĩu ũcio nĩ aguũrĩtie ithe nguo nĩ ũndũ nĩwe mũtumia wa thoguo. Ũcio nĩ nyũkwa ndũkanamũguũrie nguo ona atĩa. No anyita ndũkanaguũrie mũtumia ũngĩ ndũkanaguũrie mũtumia ũngĩ ona ũrĩkũ wa thoguo nguo. Nĩ ũndũ ũguo rĩ nginya concubines ndũkanaciguũrie nguo ndũkanacihutie harĩa thoguo ehutĩrĩirie ndũkanehutĩrĩrie. Na rĩngĩ nĩ agire kangari gaku. Rĩu hau nĩho ndĩenda tũingĩ twenjere. Nĩ mwanake werunda weitire wa mũndũ mũnene mũno thirikari ĩno. A senior person in the ĩno ĩrengera arĩ ho. Muriu akorire girlfriend yake na baba wao. Mwanake ũcio no kwĩita itire. Nĩ rĩngĩ tarĩu rĩ apostle nĩ ũkoraga athuri angĩ athuri we tuthuri twĩho tuthiaga gym uguo nĩ tureka mazoezi na twĩna indo. Kena mĩaka 60 no kahana kĩmwana na kĩmwana gĩake kena mĩaka kĩndũ 25 na nĩgĩa twĩkire kĩzombi gĩtũraga macohi-inĩ kena kahiki kanyoroku kahiana nyanya no ko nĩ makoragwo na ithe no matiũ koirwo tene gagĩkagio mbeca gagaikio 500 account ya kairĩtu kena mbeca gũkĩra account ya Muriu koirwo tene. My daughter come, I want you to take. Kuna kitu nataka wende ukanivagie kwa ofisi. Othi ofisi. Ona ibasha ku. Ndio mutheri. Erire kimwana giake reta huyu girlfriend yako ni mwandike kazi. Na kimwana gigatuma mubatha githige clearing. Yeye ngikara ku mweri. Gikaga ku bukauma ku wira warika. Kai. I want to call Nelly. Nelly nake haha nemene ibasha na mfafa wao. Na nĩriokire gũcaria mbeca. Nĩriokire gũcaria mbeca. Na rĩtwa rĩu wahũthĩra apostle. Pole. Ndinauga Nelly, we Nelly, ti we ndĩragweta. Nĩ rĩtwa ndaheana for example. Rĩtwa ndaheana na ko nĩ we no sawa. Ndĩrama. To a serious business yo. Nĩguo. Ndukareke njokere hau. Ndukanaguũrie mũtumia ũngĩ ona ũrĩkũ wa thoguo nguo. Nĩ ũndũ ũcio onake nĩ wa thoguo. Rĩu ha tũrũgamĩre hau. Ndũkanaguũrie mũtumia ũngĩ wa thoguo nguo mũtumia o wothe mũmaraya na koma nake kana ona kĩndũ anakuhanĩria nakĩo. Rĩu rĩ mũtumia wa thoguo no nĩ mũtumia kana mũndũ mũka o wothe ũhikĩtio nĩ mũthuri wa rika na thoguo. Tiate nĩ baba. Ti baba tu. Ũguo rĩ mũndũ wothe wa rika na thoguo nĩ nyũkwa kana nĩ thoguo. Ũguo hau nĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ ona ingĩkona mũirĩtu ena mũbaba ndikanamwĩhutĩrĩrie. Ndũkanamwĩhutĩrĩrie tondũ mũbaba ũcio nĩ warika na baba wanyu na ũngĩmwĩhutĩrĩrie nĩ wakoma na mũka wa baba wanyu. Kai wĩ kũũru atĩa? Nĩ kũũru mũno. Nĩ kũũru. We cokia meciria na hau thutha. Niĩ hau ũca. Mũthenya ũngĩ ndĩrakwĩrĩte ha ũrauga ũracoka ũrecokia ũkahoha. Wĩcua. Tũthiĩ na mbere. Ndũkanaguũrie mwarĩ wa thoguo kana mwarĩ wa nyũkwa nguo ona angĩkorwo aciarirwo mũciĩ kana agaciarĩrwo kũndũ kũngĩ. Acio rĩ ndũkanamaguũrie nguo ona atĩa. Ona kumumĩrĩra ehotorete tauro. Ehotorete tauro akahoha tauro ha ũrĩa mohaga haha. Na twero tũkambatĩra haha. Ũngĩmuona nĩ wakoma nake. Kwanza ũmwĩrire. Nĩ watuĩrwo matue. Ũrĩa rũirĩtu rũhĩtũkaga haha sitting room rũgathiĩ ũguo rwĩhotorete nguo kana rwĩkĩrĩte nyamũ ĩtagwo see through gagakĩra ũguo kana manyondo macuhĩte ũguo rwakĩra ũguo. Ĩyo nĩyo incest.
ene tutaka incest kuona tu ini wona todo turero kwirireria ni gukirite nginya gukoma kugia na reciria ria kwenda ha hena handu hangi ndanyita atirire aposto tariu ri ni ukoraga muthuri ni ahikania na agia muiritu magatigana agacoka akahikia muiritu ungi makagia kimwana uguo kimwana giki kingikoma na muiritu uyu wagitwo ni mutumia wake ri waithe tondu hari ni incest ndukana kome ona ucio tariu ungikorwo kwanyu ni kuri mwana wokirwo na mami wanyu nonyita arari uhoro wa mwana wokitwo nake niguo kana muthuri tariu muthuri hiye na atumia na atumia eri kana mwana wa ciaritwo ni baba wanyu nginya nja yake ona ndumui ukome nake no anyitwo ni kirumi andu batigikomete muno ndigo uguo ni andu ingi muno tuirumine gukoma na mutumia mukuru wari karia mami wanyu timiaka difference ya miaka ndiri thina difference ya miaka 5 6 nginya 10 tatiri thina but kuoya mutumia wari kana mami wanyu kuoya mutumia wari kana baba wanyu kana mutumia ucio ni akometwo nake ni muthuri mukuru muiretu ni ahenereirio na agikomwo na ni mbabas na ndoi we ni ukomete na tho mukatho uguo ai ndu andu magwika atia aposto riu hau ni hoturi na aposto ndu ndaigwithika gwita bishop uria kwenda kunjita ndona ndageria gwita bishop ngari uria kwenda kunjita utirita kuria mwana tuthi na mbere ndukanaguorie mwari wa muruguo okay your grandchild mwana wa muruguo yes tumbabas akawahe example nako kana mwari wa mwari guo acio ri ndukana maguorie guo ona atia ni undu moimite muthimo waku kuguoria guo ri ti kuga gukoma nake to gukoma nake ni part kuona njaga ya kairitu kau ona gegethamba haria ona kuhituka kahituke kenanguo gagutagarare uria tuona turugaga maithe tukatagarara uguo gutagararo ni muiritu ni wona njaga yake niguo nanyita uria kairitu gokaga gagakomera baba nanyita gagakomeria mutu wako haha ugu hari baba gagathikagiriria ati ni guthikiria ni story mararia na ithe kana gagatamburukia maguru uguo gakaigirira baba wao kana baba akoya maguru akaigirira mwari haha ni kuria thuri mekaga uguo yes ni kuri muiritu ungikomera ithe wao haha yes ori mweigwe ambia gwikia ati acio mendaine na baba wao ukoragia mukomeirie uguo ati mendaine na baba wao baba mende baba wao akashangamuka akashangararuka akomaga ni ndimukoraga komeire baba wao uguo atakaire kagakomaga baba wao tondu ni mundu ri kirege gokira ukaigwa ukona kambia kuoyo iguru gakoyo iguru ukona ni gakinya haha ukona nako ni kamundu Maita nako ni karamenya ure kurathi na ni karamenya chemistry uri rathi na mbere nakuo jeki ya mwena wa na kianda ikanjia kuoya tondu ino yo yari neno ingi ni yoyaga okay iyo yari jekisho chere cikambia gwitana cianjia gwitana ri ukajia gwita kaje maje kwaria maundu ma darling babe uguo ni ona muthuri no guo aikurukagia uguo no guo kwaigagirira kamundu aigagirira akaigagirira nana ha uguo ha rufaruini akajia gugatokia agikoragia niki what is this injury niki gira gutihiria haha kira hama midio tumagutango hake niki gira gutihiria haha agacoka what is this ya nyondo-ini thundo ne yake ai akaguoria reke nguturiki akaguoria ino iki ni iriku igaikũrũka na hau thi nginya nipo urauga ni nginya nipo akorete haha ni haguturaga ino ndi thundo ino ndi reke tuhinye kaira tirako kahinyu dad daddy you're serious, be serious. Daddy. Gakona gathundo kange na ha kiero-ini gakahumburia
gakona kangĩ gathundo kangĩ kena hau thĩinĩ gakaguũria gakona gathundo kangĩ gakamwĩra nĩ wagũtemire haha gakamwĩra haha rĩ haha hatithondekagwo haha nĩ njũĩ ndawa yaho nĩ njũĩ ndawa yaho nĩ reke ambaga kũgũtha binga tu tũingĩ tũmbaga kũgũthwo binga gakambaga kwamenyerio gakonio hatirĩ ũndũ mũnene gakambaga kũgũthwo binga gagacoka gakerwo atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria ũigue kana he kamwĩthwo ũraigua nĩ gakũrĩo gakaria au mũthuri tondũ nĩ mũkora rĩ aigĩrĩre gĩkirathi aenda soda ya ĩrĩa ĩtagwo Fanta K kana Coke Fanta ĩno ĩna Ribena Fanta Ribena Fanta black currant na ena sweet wine ĩna rangi wa red wine sweet na black currant sweet wajita akakera kunywa hiyo agekĩra hana agekĩra agacenjania rĩu kairĩ tukarĩnyuaga sweet gagĩcia nĩ black currant gethĩ nĩkĩo kĩranyua black currant kairĩ tukakambia kumwera rĩu akoyaga ũguo kahora gagatwara ũrĩrĩ agaiga kumania na hau agatuĩka kamũtumia na nĩ mwana wake kana mwana mutumia wa tandikathikĩrĩria hau tani tũthiathie hau mutumia wa Muriu kai ndukanaguũrie mwarĩ wa mũka wa thoguo nguo mwarĩ wa mũka wa thoguo ndukanamũguũrie nguo nĩguo tũthiĩ na mbere nĩgũkorwo atariĩ ta mwarĩ wa nyũkwa nĩ ũndũ wa ũrĩa aciarĩtwo nĩ thoguo ndukanamũguũrie nguo ona atia ndukanaguũrie tataguo mwarĩ wa nyina na thoguo nguo tataguo mwarĩ wa na matata maingĩ nĩ matatagĩrio matata maingĩ na mamama maingĩ nĩ mamamagĩrio abe matatagĩrio matata ndũnie kana thinyi tatona ni ndio kana ndĩ mũhagi ũngĩambia ku matata ma thikũ ici mathũkire kai matata ma thikũ ici niĩ ndĩ gĩtata kĩmwe gĩakorete nginya gwakwa tata wanyu gĩtata kĩmwe gĩtata kĩmwe kĩakorete nginya mũciĩ na gĩkanjĩra nĩ sawa twendelee na gĩkanjĩra nyita ngiri ici thate tũthiĩ carie handũ hega tũngĩhurũka arabu gwĩka atĩa ndoire mbeca ngĩũra iyo nani mbeca ndingĩaga bibi mbeca nditiga ndoire mbeca ngĩũra no gĩtata kĩu nginya ũmũthĩ ũgĩthũire mũno bitterness ciambagia hau thithũire gĩkarĩkia ndĩkwĩra nĩ kĩrĩkũ ndĩkuonia ũmenye mathĩna makwa kũrĩa mambĩrĩirie nĩ ũkũnjĩra twauma haha tondũ kĩu nĩ gĩkarĩ gĩtũmi kĩa mathĩna makwa marĩa mothe ndĩte rĩngĩ ikũrũke hau apostle kongere na maũndũ maingĩ atĩa haya ndukanaguũrie tataguo mwarĩ wa nyina na thoguo nguo nĩ gũkorwo ũcio nĩ wa mũthimo ũmwe na thoguo ndukanaguũrie tataguo mwarĩ wa nyina na nyũkwa nguo nĩ gũkorwo ũcio nĩ wa mũthimo ũmwe na nyũkwa ũguo kuona mũtumia ũyũ ũthiũ mũkorere agĩthamba bahati mbaya nĩ ũru ũthiũ tonye bedroom ĩrĩa uma ũkore nĩ hingo kwĩhumbaga nguo nĩ wamũguũria nguo nwanyita nĩkĩo wonaga tene ciana cia tene ciaiguaga mũndũ mũkũrũ akĩhĩtũka cikegũtha mabebe-inĩ ũngĩhĩtũkire ũkĩona mũthuri agĩthuguma wagĩthiĩ ororete na kũngĩ ũguo ona kaba wĩhũre gĩthaka-inĩ ambia thĩkie gũthuguma ũcoke ũke ũthiĩte ndũkone no thaa ici nĩ ũkuona njana nginya nĩ nenda gũcothereria oya niaje mzae arada uguo tũmaũndũ tũu tarĩu mami wanyu kana tata wanyu kuma bafu ũrĩa tumaga bafu harĩa agoka akiranĩtie ehotorete tauro uguo nĩ ũru mũno tauro ĩno ĩkinyĩte haha twero-inĩ haiga igũrũ na akahumbĩra nyondo mami wanyu tata wanyu kana o anybody nĩ wagwatia ciana ciaku kĩrumi ciona wakorwo na ciana cia tũhĩĩ kana na ciana cia tũirĩtu nĩ wacigwatia kĩrumi mũthuri gũkĩrania na gĩtauro na gĩtagĩcuhĩte haha ũguo na gĩtauro ũguo ũcio automatically mwana wake wa mũirĩtu amwona ona wa mwanake amwona nĩ amũgwatia kĩrumi
ikikoroka ukienda kai irumi cikire kuo nyingi ndukana thengerere muka wa muru wa nyina na thoguo niguo ukamuguoria nguo nigukorwo ucio atarieta tataguo ni undu ni muka wa mundu wa muthimo umwe na thoguo uguo kira kiraririu ha ni muthirimo kindu gitanitio na muthirimo kuma kuri guka wa guka na ki kuthie kianda wambatite uguo ni ubatie kwefacirira muno ni ubatie kwenda kumea na nikio kwarikirira tene ndungiagurire mutue wathia kuhoyana kuhoya muiretu SYMO uguo wathire gucaria mutumia ule waku ni athuri matumanaga magatumana kwang'ania niguo pathaini wakwa etagwo atia etagwo Kamau no ni rate ndaririkana tugithi kumuthika riu baba wanyu Kamburi niwe wa na athuri magatumana gwa Kamau niguo magathi magetha muhiki kuu ukareherwo niguo no ni mabe mahunge kirira gia muci ucio ni amuhiriga uriku ni agetha kukiriku maritwa ma uria meteinwo makaba mageka due diligence nigetha toria mundu ka diligence akigora mugunda due diligence ethiete process ide humuno tondu kuri mihiriga itaguranaga agithaga matiaguranaga na mihiriga mingi aboi matire magurana na ethaga aca niguo na Anjiru kuri muhiriga wa Anjiru utaguranaga na andu othe niguo uguo ri ungikorwo we mwithaga we mugiboi waguranie kwa mwithaga mucio cio ni uri wonje wonje wa wonje ciana ni nyonju atekoro muboi akigurana gwethaga no anyita mucio cio ni uri wonje okay no anyita ni kuri ciana nyonju ni kuri ciana igege uguo okay ni kuri ciana yani kiundu kiu gitietekeraga ciana itietekeraga okay manyita ni nyitagwo ni kiundu king'uki fulani okay ono ngigeria gwikate gitingiri basika tondu ni kitanitio na muhiriga okay mirimo mingi wonaga ina andu ya wonje mana hena kaundu keho fani twirie muhiriga niguo mundu ucio mwaciarire nake ni wa muhiriga uria witikeranitio muthuri ucio uhikitie mutumia mwithaga nake ni anyitagwo ni wonje mostly ni maparalyzaga okay mutumia nake ucio uhikite kuu gutatekeretio ni ari kaundu kamunyitaga okay moko ni mojaga kana ukona mundu ucio ahinyiririkite mwire nginya ni guthiro rathira niguo riu ri ni undu wa muhiriga tutirari uhoro wa muthirimo turari uhoro wa muhiriga which is so far away niguo yoke riu hari muthirimo niguo mirimo mingi iria twinayo mingi piu iria twinayo cancer iria twinacio sukari na any type of diseases nyingi twinacio niguo kihumo giacio ni magundu macio tuonete ma baba ma mami niguo ma tari ugithi guku Kareni na kundu gwitwo Thome ciana nyingi Thome cikomaga na manyina mao na ni manyina mathia kunywa nao ba no gutware gwire mutumia no gutware ba fulani uthi ule ni Muriu uyu ni nyina mathiaga makanywa magathi bagakomania mwana ucio ndacaragia muiretu maturaga ngari-ini imwe tondu ni muthuri na mutumia ni muthuri na mutumia Kareni it is the order of the day atumia ingi Kareni mena ciana ciao makomaga na ciana ciao yes guku Thome no gutware muciu wa mundu fulani yes makomagia mundu akumutumia komagana na ni kuri thuri cikomaga na ciana ciao ciana iria maciarite agacoka akoya mwana wa ucio the grandchild akamuconvert akamutua mutumia coka one mundurume na guku na no ngicemania mundurume ucio guku barabara akiaria anyitete kamero akiaria horo wabu ni njui mundu mu uraturite mubunge araturite akomete na mwari wa nyina agicoka kioya ciana cia mwari wa nyina agicitua mutumia agicoka kioya mwari na ni mundu irainanegia bũrũri ũyũ wothe hingo ya uhuru mundu raticaga I know him ni mundu raticagira andu na kaugo ria guguthie na gugathie guo no acoka hau athi kwegaragaria na mwana wa mwari
na mwari wa nyina kimwana na gukona thuti akihiuria ikaiguruka arakara yiri undageria gucaria njeria ngacokia atia kai ndukanathengerere muka wa muru wa nyina na thoguo niguo ukamugurie nguo hau ni guthomete ni gukorwo ucio atari tatataguo ni undu ni muka wa mundu wa muthimo umwe na thoguo ndukanagurie ici ciaraguo nguo ici ciaraguo ni gukorwo ucio ni muka wa muruguo ici ciaraguo no ucio muka wa muruguo ndotainiro tukana mugu riu niguo gatheka ukareka riu gatheka u niko gareka ni njui mundu uri ndunda a prominent man prominent Muriu eitire bavu it was yari news ine okay tondu ni atunyo mutumia ni ithe hari mundu arathire Muriu nokora wakiri fulani warathire Muriu noko ririkana tutige story yo tondu gucia igotini arathire Muriu mari ngari-ini akimugambia tutu mahandanire ngari-ini iguru mutumia wa Muriu tondu Muriu arire kumuconfront akamwira daddy why are you doing this to me why are you going out with my wife wanyita hero ya wariho akirathirwo ngari arathire Muriu manjire kung'ang'ana we ndendanga kumuratha kumutisha no no ngurage tondu amwirire oya mbeca ukire turemwiraga ni aguthi kwira nyina niguo oya mbeca ukire aking'athia akimenya ni ndirenge ukira I have to break this riu mundu ucio nake arora kiria yake ri ritwa riake ri riu ndagutisha kimwana gikire riu in the process ya kwenda gutisha kimwana ri akiambura kimwana mutwe itaigua maoye kimwana gikwa yakwire muhiki muhika unake muhiki uyu ri nigetha nake muhiki utuike ni ukurutira muthuri ucio thuru arene na ni urutagira muru wa muthumo na muthuri muthuru arire what do you think about that ona tukimenaga thuri aya ri how will you go how did it come wagiria ate nginyo gikorwo so close to this old man wako why do you prostitute yourself ucio ni umaraya hatiru ndu you're just coming from an origination in a ground ya umaraya ukiuma kule waumire wokire ona mission mami wanyu ngituri muno nake no mumaraya anyita ugiona tuthuri turia turegaga na mwari twirie tuthuri tu muno tutenda mwari hena relationship we hold deep ya kumena nginya nyina wakora ni maranga ngap kumena mami wao no gakoraga gatirenda kuona kimwana gikuhiriria mwari kaga kadi kurekereria rume uko na we Jennifer who is that Jenny my daughter who is that akimwira is my friend from school no I don't want stupid that's stupid what you I can't don't tell you going around with these stupid boys what do you want what can I provide what don't bring shame to this family This is a loyal family. This is a family. We have our own respect as a family. Don't bring shame. Okona kadhe kaikira na kuka kamunegera ngiri 50. Akamena go do your shopping. Go have fun. I'll meet you. Kagethio gwa kahorero thimu. Thi hara turarira. Ni muthe. Tone kona tisho. Hey mwana irageta. Une kathika kahengecero na kuga kiuragio gekwenda ki. Akaigwa wakora wili-ine mwana uyu niwe wandikitwo indo nyingi cia muci ucio kaiguruka ndukanagurie muka wa muru wa nyukwa nguo no ni tuguthomete ni undu niwe mutumia wa muru wa nyukwa au tutiguthomete ndukanagurie mundu wa nja ona mwari ona mwari nguo okay ningi ndukanatware mwari wa muru wa muka ucio kana mwari wa muka ucio ati niguo ukamugurie nguo ni gukorwo ucio ni ta mwirurira nao gweka uguo ni waganu munene ndukanathengerere maramuguo umugurie nguo umutue muiru wa mukaguo umutue muiru wa mukaguo mukaguo ari muoyo ndida kinya 18
Mwakinya 18. And you shall not take a woman as your rival wife to her sister. Ndukanoe mutumia. Ona he andu harauga ndukanoe muka wa mundu ungi withukie nake. Ndukanoe muka wa mundu ungi. Uguo mundu muka wa mundu ungi ri ni uriku? Mutumia wene. Mutumia wene. Mutumia wene atuikaga mutumia wene to what stage? Ni riri mwakihikania ri. Ni ndagituika mutumia waku. Ni atuika mutumia waku. Tauta njira atiriri, for example. Ni mwikite uhiki. Na mutumia waku. Niguo. Ni mwagia na githigithigi ni mweka divorce. Mwathi goti-ini riria mutigithukania. No mugiko hiki mwekire uhiki wa kanitha-ini. Okay. Na mukinyithania ni bishop. Mugicoka riu ni mwakinya handu ni mwahetania, ni mwatigana. Ni mwathi goti-ini na ni mwatigana. Goti-ini riatekeria na mwega na indo na mwathie peacefully. Na mwarikie story iyo. Mutumia ucio ngioka ngome nake ri ni mutumia wene? Acha. Ucio ti mutumia wene. Ucio ri ti mutumia wene tondu wa riri watho no wahitukia. Ni watho ucio noguo wamuhete certificate. Ni watho riu ni iratathi certificate. Nayo mihitwe no mwehitire mbere ya bishop na mbere ya Ngai. Ni kumiugukwo. Jaji ni kumiugukwo? Acha. Ewo kiroko. Uguo mbere-ini ya Ngai no muhikanitie. Muri wan. Ucio ni mukawene. Kai. Ucio ni mukawene. In the spirit, mutumia muri one and the same. Niguo. Tondu kiria kinyitithanitie marriage ino ni spirit, ti maratathi. Niguo. Maratathi ni majaji na thirikari. Na macio ni matarurangagwo. Okay. No wakinya haria mwegire na mukioira moko na iguru makiuga till death do us apart. So God help me. Niguo. That is a covenant. Now what do you do? Till death do us apart. Ya mutumia ucio ni wene. Mutagico. Kinya riria gikuo. Kiria mundu ekaga ni ucoke muthie kanitha-ini. Okay. Mwethe ndungata equivalent na ndungata iria yamunyitithanirie kana iguru na ndungata iria yamunyitithanirie. Na yo ndungata iyo umeiguithie itikire. Umeiguithie itikire. Niguo. Emuohore. That is when you will become free. Otherwise, kuria atumia ingi maumite marriage-ini ciao no bado mari marriage-ini ciao na nikio mata succeedaga. Nikio matathiaga na mbere. Tondu they are held back. Niguo. Mwanyita. So until such a time gukage na spiritual disengagement. Niguo. Kana athuri metwo. Muthuri amuhiriga metwo wakone wakire ki umuhiriga uthoni ucio ubunjwo. Okay. Muriu hamwe. Muriu hamwe. Mucio na mukagu. Riu ri turari oro wa incest. Niguo. Na undu ucio ni o affected many families. Muno makeria. Na ugakora taru ndetwa na tuingi uguo. Ugakora tondu ni turamenya tutira nyine omwe ri tukauga hakuna shida. Tunaweza onana tu. Tukatamurana. Nanyita. Ndamurano. Ni ndamurano. In that mix, ciana iria ciaragwo through this process ni iria woje. Ni iria psychological woje, kana physical woje, kana spiritual woje. Okay. Na family cititheremaga. Na mirimu ndiagaga. Ukoraga heke murimu katwaraga andu ci kamurimu katwaraga andu ci bakora ciana family ngima it is not responding. Family ngima is not working. Yani ugakoraga mucio cio ciana iria ciaciarirwo ne njega no iria cigocoka ciciarwo ciothe cina thina. Either ni ngoroki, either ni ninimu, either they have a issue. And that is the most dangerous thing that happens in somebody's life. Na iyo niyo twitaga incest. Niguo. Na incest ni yambiriirio na mundu gwitwo Kaini. Kaini ahikirie mwari wa nyina. Ni menyaga uguo? Ndiui. Ahikirie mwari wa nyina. Uriku? Etago ada something. Ngo kwira. Ahikirie mwari wa nyina. Na mundu wothe murume ni arongoragiririo incest. Incest. Okay. Incest ni kirumi.
Okay. Etagwo Awan. Okay. Etagwo Mutumia wa Kaini etagwo Awan. Okay. Ali sister yake. Okay. Na mundu wothe ugereire process ya incest aoparitagira kirumine na mucio cio wothe ni ukoragwo na kirumi na ukoragwo wina a lot of unsolved challenges na judgments. Unsolved problems. Yani there is no solution to anything in that family. Todo you are a product of incest. You are a product. No akomiro na ni fafo wanyu. No akomiro na ni anko. No akomiro na ni cousin. Na ne o program eto. Na ukomo na ni these relatives people. Makorogo, it is demonic in a manner. It is a demon organized to come and kill your destiny. Okay. Purposely ekorogo ithondeketo ya guka kuraga destiny yaku. Ungikoigwa ati ni wakomiro nawe ni family cianyu. Ni destiny yaku. Wina njata nene muno no target ya destiny yari kuka mukomo nawe. Nigetha kirumi kia guka kia maguka. Kirumi kia maithe gikunyite. Kiria giothe ungigakoma na mundu wanyu ugwatagwo ni kirumi gitagwo kia maithe. Generational curse. Tondu wakoma na mundu haha ukorwo ukomete na mithirimo aria othe mari mithirimo ino cio. Kumania na hau wikoraga umaraya-ine, kumana na hau ukoraga macohi-ine, kumana na hau ukoraga we desperate na ndawa-ine cia kurevia. Tondu ndurenda kuciana nyingi iria cinyua madawa ma kurevia na ile twerege manyua madawa ma kurevia ni kugeria menda kugeria kuriganirwo kiundu kiria mekirwo ni ithe wao. Ni kwenda mageria kuriganirwo kiundu kiria mekirwo ni nyina wao. Tondu magurirwo njohi makihurwo njohi mutumia nyina wao gicoka sitting room murevi nyina wao githia kiruta nguo agioka ahetokire mwanake-ini ucio. Mwanake ucio automatically no murevi akiro if you don't I won't mind. Yeah. I won't mind. Instead of going there with the kanyitone merimore, I won't mind. Come and have safe sex. Come and have safe sex. Kai, ila kamura nyina. Nyama, na manyina to ni aramenya ni kuwini arawini giki. Egukinekera murigo uri atari aneana. Nigetha gitikanecirie guthina ku. Kuhudira thitairo ciothe. Kuhudira thitairo ciothe tondu nioi mwanake o kiria akoragwo akuite. Tondu aturite na mwanake uyu. Na nionaga kume munini ni aturite. Nionire ni gonyete. Riu aturite erirĩirie no ni akahatia. Ni akehutiriria. Amionire ugo yacho ino. Iurage kiaga. Iurage kiaga no ngaria. Ino ndikurio ni jangiri guku. Kai. Eno ngui kurekereria mwana wakwa jangiri. Ni kumurekereria. Ndere mwana wakwa na ruo ruothe ruru. Acha, I'll take care of him. Akani gakwa gwiciarira. Gwiciarira. Na kwirerera. Kai. Riu kiu ni kirumi. Mwana ucio ndeciragia uhoro wa family. Mwana ucio ndeciragia uhoro wa maisha make. Andu acio macoka ni ukoraga makuaga marogotagwo farafara. Ukaigwa arakorirwo mochari. Akarite miaka thiko 10 thiko 20 thiko 40 kana tutimenyaga kuria mwana witu athire kana mwana acio akaguruka yani akathio tondu ikaraga aririkana kiundu ku agetheca ndawa akaguruka yani kiundu kiu gikamugia akagucia bangi ciana icio ni igucagia bangi muno ciana icio ni inyuaga ndawa muno ciana icio ni inyuaga ni ithecaga cindano cigerie kuriganirwo kiundu kiu tondu it was horrific. Yeah, it is horrific. Na we wana koma na mwanake munini we mutumia mukuru wakomire that's incest. We muthuri wakomire na kairetu kanini na we wakomire nako we nawe kairetu kanini, that is what we call incest. It is a challenge. Yeah, yes. Kai ni kule ndo maikara maisha mahana mao ni show shaitani kani ni shaitani. It is demonic. Na ushuru ni roho wa itagwa luciferic. Niguo luciferic tuthome thiini wa na ni hari ungi wa gukoma na nyamu ucio ndi witagwo atia no guo cio uyu ni undu mwana ucio wa gukoma na next time ni tuko discuss uhoro wa andu aria makomaga na nyamu tahigura kugurerio na the Revelation chapter 3 tazama chapter
Chapter 3 verse 16 how verse 16 tara 16 kana 14 nilikinya 16 nikinya egawate 16 ugatiriri na tondu ukiri muraru na tondu ukiri muraru ukaga kuhiuha na ukaga kuhorari okay yes gugutua thi uthire kanua gakwa gugutua thi yani ni kanitha wa Laodicea okay tathoma kuma 14 hau tathoma 16 tathoma kuma riu ha 14 nake muraika wa kanitha uria uri Laodicea Kikuyu rauga Laodicea mwandikire atiri uguo niguo oiga we amen we muira uria mwihokeku na uria wama uria mwambiriria wa ubi wa Ngai atiri ni njui ciiko ciaku ngamenya nduri heho na nduri mwaki kaba ugie heho kana ugie mwaki ukoro imwe no mwe na tondu ukire muraru ukaga kuhiuha na ukaga kuhorari gugutua thi uthire kanua gakwa uguo ungikoro we vuguvugu you are neither cold you are neither hot yes wanyita ucio niguo roho wa Lucifer na niguo wari kanitha-ini wa Laodicea githungu mawetaga Laodicea roho ucio niguo roho wa Lucifer wetagwo Luciferic spirit Luciferic spirit nio ingiraga Muthuri nio yekaga mitugo yo tondu yo nio mitugo yari na Kaini Kaini ari mwana wa Lucifer Lucifer ni gukoma komire na Eve okay wanyita magiciara Kaini no Abeli aciarirwo ni Adamu na Eve na nikio Kaini agire wiru wanyita na process ile yathire na mbere Kaini Kaini aigerirwo ni spirit ya Lucifer akenja kuraga Abel nigetha gutikanage na ruciaro kurundu kou nigetha ngoma Lucifer aherie Adamu na Eve kuma mugunda-ini ucio tondu Adamu na Eve mokire ku replace Lucifer okay wanyita so niagerie gwika campaign na nikio okire ikurukire guku niagerie gwika campaign nene muno kumenithania Ngai na mundu ya thondeka mundu okire ari place okay kuri place ngoma nikio ngoma turite atuhurite na gutumethire na gutuma twike maundu moru nigetha Ngai arakare okay so you are neither cold nor hot ati nduri muhoru na nduri muhiu wi gatagati-ini na ari koro wi muhoro kana wi muhiu niguo na tondu oguo ri ni undu wa mitugo yaku na ndimi mitugo yaku timiega ri ni gugutua gagutua thi ucio ni Ngai niguo andu acio makoragwo matuitwo thi acio incest niguo makoragwo matuitwo thi they are just ona iguru ona ku matigatungana nario mundu wothe wikite mitugo yo yothe aterira atagarurukira Ngai ndakona Ngai na ndakona munyaka thiini wa thino andio ciana ciao cikura jithiaga waciara ciana no igatuika kigege no igateceka maisha-ini mao no igacaba ture na thina gatura na thina wacituma ruraya cigathikatuka kunyuka cigatura street-ini cigatura kuci homeless cigecafa cigekomwo nacio akwa ni mwanake wakora aguthitwo kuguthwa kunuritwo kunurwo muthendekia riu apostoli undu-ini uyu mundu angiuma atia mundu wikite uguo ni kwicoka Ngai niguo ni gwita Ngai niguo process yo neto kumithoma Ngai akuiguire tutha urutiro magongona ni muthinjiri Ngai niguo aguthaithanire niguo nigetha ume hau undu ucio ngwicire ni tugubundithia andu naguo niguo tuguthii na mbere next episode tugathundithania ungika atia niguo we ni ndamakai mamaka we takena nginya muthi takena nginya no wagire ciugo mabuani ni na sister yako no ndimihage ni riu uri atia rari horo wa sister nure tuki ati no ikure nure imagine riu we mami wanyu komete hawa iha iguru ukimwetaga babe na kile wetaga sweet babe hi baby Hada. baby Hada, baby. hada baby I'm coming baby na nenyo kwa kunyita uguo atuga kunyita waku ndio wi muri rucio wokira na nikio andu meyuragaga
ciana nyingĩ iria ũrona cikinyua ũkĩũraga wĩikie kuma ngoroba ciana nyingĩ iria ũrona cikinyua ndawa kĩu nĩkĩo gĩtũmi tiga kũcia kũhoera mwana wakwa harĩ gĩtũmi nĩguo there is a reason harĩ nondũ mwana ũcio ekirwo mwana ũcio korwo no etĩkĩraga kũhingũkĩra we mũciari wakorwo tiwe sister mama kana tatawe kana mamawe ndakwĩrire he gĩtumia gĩtata ndakwĩrire he gĩtumia gĩtata gĩa kũnyemereaga kĩu nĩkĩo kĩandeithirie thĩna ũrĩa ndacokire gũkaya o nĩkĩ wekire tondũ ndaregire no nĩkĩanjĩkire maũndũ matarĩ mega marĩkũ together solution nĩ ngakwĩra na ngamũgweta nginya rĩtwa nĩ ũhithagĩra white mũno ngamũgweta nginya rĩtwa gĩkũrogithia kana ikĩnjĩka maũndũ macio mothe ndarĩire nĩ gĩtata kĩu ũyĩ kĩendaga muonane piũ na gĩathĩte nginya kwa mũndũ mũgo nawe ndakwĩra korwo no wahĩtirie wonane nakĩo destiny yaku ĩngĩakwĩrire ĩragũthire ingĩathirire piũ nĩndarũire mbara tondũ nĩtwanyuĩte njohi mũno ona kĩo nĩtwanyuangĩte njohi nakĩo mũno ĩgakwĩriragĩria tiga kũnjĩria mũthenya ũcio rĩu wa gũthiĩ rĩu rĩa hitting nĩkĩani prepare na njohi nĩ kũrĩa Ngai atharaga mũndũ arabu tondũ nĩkĩanyitangĩte microphone mũno ikaigua nĩ taho nyendaga kĩararaga nyamũ ĩgĩtwarirwo nĩ mũthĩa ũrĩa ya mũthĩa ũrĩa anjũria ũguo nĩ ũrĩ Ngai wĩna nginya ĩyo gĩtũmaka ndirĩ ndahuti ndirĩ ndacemania na mũndũ wĩnayo niĩ no kũigua njiguaga ĩno nĩ yakwa microphone 1 2 testing 1 2 gĩkau gĩno ndingĩtiga rĩu wera hĩndĩ ĩyo rĩtwo nĩguo ũnyuire njohi nĩ harĩa rĩu Ngai agũteithagia ũkora no maũndũ maya nĩmo marĩte mĩciĩ ti kĩndũ gĩkĩ kĩrarĩa mĩciĩ njage ĩyo wonire ya baba wanyu akĩhĩtũka njage ĩyo wonire ya mami wanyu akĩhĩtũka njage ĩyo wonire ya kairĩtu karĩa kanyu sister yaku you are guilty no rĩu njũrie atĩrĩrĩ apostle kindly Mutumia rĩ Mutumia tuge kana nĩ ahĩtũka tondũ rĩngĩ reke ahũthĩre atumia tondũ rĩngĩ nĩ marĩ hũthĩre yo nĩ ahĩtũka harĩa na mwana aikarĩte harĩa rĩngĩ TV arona mahĩtia ma mwana meko no na mahĩtia ma Hamu kuona ithe no irĩ na ti Hamu akĩendaga kwenda kĩ kuona aca Hamu nĩ kũhĩtũka akoreire ithe ndoi na ithe tondũ nĩ kũnyua nyuĩte akareba agetengemania angĩekire atĩ rĩu gwĩka atĩ na nĩ wona no na agĩteng'era agĩta brother ciake ũkaimwo mũhumbĩre ũkaimwo ne baba nĩ enoi rĩu mahĩtia make kabangia mũhumbũrire angĩamũhimbĩrire rĩu ta njĩra mahĩtia make tondũ nĩonire rĩ mokagĩra ha na ĩragwo nĩ anyitirwo nĩ kĩrumi na wewe gĩtuĩka gĩtikũmũnyita gĩkũnyita Muriu wĩtagwo Kanani na nginya Roti nĩ akomire na ciana ciayo na Karoti nĩ akomire na ciana ciake ciothe no rĩu gũtuĩkaga na Hamu rĩ ngwĩcia no marĩ wanake tu kĩnyamũ-inĩ kĩu ngwĩcia nĩ endete kũmwĩra let's check Hamu ngwĩcia nĩ agũcekia cekire ithe tondũ ciana cia Jacob kĩmũriũ gĩkĩ gwĩtwo nĩ Efraimu gĩkĩ kĩa mbere gĩtagwo atĩ 49 kĩambĩrĩria 49 nake Jacob agĩgĩta rĩu ariũ ake harĩ we akĩmera atĩrĩ ũnganai inyuothe hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ wanyita ũcio nĩ maharĩrĩirie ta tegerai ithe wanyu Israeli gũtũ atĩrĩrĩ Rubeni we nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa na kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa gũkĩra nĩ ũkĩrĩte arĩa angĩ na ũnene na hinya wa gwathana no rĩrĩ
wagagite otamai na tondu ucio ndugakira aria angi ni undu ni wahaicire uriri-ini wa thogu uriri-ini wa thogu ni uriku uriri ni mutumia yakomire na thuria ya ithe na nikio yarumu na iyo niyo yatumire kuge na mucemanio uyu na no igwe yerwe gutura yagagata mai igutura yagagata mai ugu mundu wikite incest aturaga miaka yake yothe agagaga mai ndakagia na kihuruko ndakagia na thayo we wonire njaga ya mami wanyu agithamba we wonire njaga ya baba wanyu agithamba kana agikira na gitauro ugutura wagaga no uherire kuona ti gwika kuona gwika tutigire hau ndo marikiri horo ucio ni murito yana na waigua atia horo ucio ni horo wi murito tondu onani onawe ona SYMO ona ucio ungi in one way or the other one ni tukoretwo thina-ini ucio ni twiroreire baba kana mundu mukuru agithuguma ni tukorete tondu ni ndarikana he mutumia we atumia tene mathia magathi handu magatengera handu keheri-ini uguo kando ya barabara agathuna nguo uguo akenja karima nyumba yanyu ni nini muikaraga kanyumba ka 1 bedroom na mwithambagira nja uguo baba wanyu kagehotorete cuka agoka agakirani uguo nyumba yanyu ni ya 1 bedroom uguo in one way or the other one ni wonete njaga ya baba wanyu ni wonete njaga ya mami wanyu ni wonete njaga ya sister yaku in one way or the other one ni wonete kahinda ka mwari wanyu kwa kana kahinda ka mami wanyu ekirite dustbin-ini ukamenya gaka niko kahinda ka mami witu nitukubatara Ngai ni ndamutuma twike research na ni negwika research the next episode nitukumenya tungiuma atia thina-ini ucio tondu maya nimo matumite ciana nyingi citu cikorwo ciri mathina-ini ma mirimo mathina-ini ma unyui wa dawa mathina-ini wa munyui wa bangi ona mathina-ini ma gukorwo atirire ciana nyingi cianake ni ciaugire itikahikania kana cia iritu cirauga itikuhika tigakikorwo kihiko nikio kiu wagikorwo baba ni akomire nani wagikorwo mami ni akomire nani the doors don't matter. Why should I go to get somebody else if I slept with my mother? If I have slept with my father, why should I go? Yule ciana ciothe citanite commercial ati we oi mwiri wake ni akuhuthira guthondeka mbeca ni undu undu cio ri Ngai munene Ngai wa iguru na thi uri watumbire na uri urungaga maundu ona Sodom na Gomora riari itura no Ngai ni ari ninire no ni acokire gia karingi ona ithuĩ Ngai no egutokira muturire mweru ona ithuĩ Ngai no eguturathima na no egutucenjeria ndugakue ngoro ni njui undu ucio ni ugukuhutia na ni ukuhutetie namba yakwa ni 0722 239 555 na YouTube page yakwa ni Bethel Clouds TV ni ndaguthaitha we utwirораgira guku gwa SYMO K ndaguthaitha tu uni subscribe page yo tumikurie ni ya mahunjio tu piwa maria majikaga kanitha-ini na Ngai ni egukurathima na ni egukwenda muno wako ni unyendete just subscribe go on. God bless you for now. Next episode we are coming very soon and God bless you. Shalom. Thank you. No mahena ba apostle na balende maheire. Thank you so much. Ngai akurathime muno apostle. Ndio ni makwendete muno. Na rĩrĩa rĩngĩ waikara muno taguka guku ri. Nĩ kũgĩaga na ngũĩ. Ria gũthũca mbũgũ. Yago ndokaga harĩa kĩrugo-inĩ. Ĩno me aherbo mundu gwetwo anyinĩire Demethio. Ni ndarwethire na ngikuona wi hau. Na hindi wari na thura kĩrĩa we. Thura ya kazi. Niko ndani na mathio kwetwo kuhura Raila. Muthenya cio twathiĩte kuhura Raila. Twari oru twari andu ta 3,300. Ingĩ muno. Ni hanyinĩire rĩmbo. Jambe no mwarika kuhita. Heigago kĩrugo-inĩ. Igo kĩrugo-inĩ ĩkarugĩrwo ĩkaheo ito irio wega. Tondu muthenya ũmwe nĩ kamuhonokia.
na nĩ ũramahonokia na nĩ ũmahonoketie. Amen. Ngai akũrathime apostle. Ngwĩciria nĩ tũkũnengera apostle cabi cia gũkũ studio. Njikarage kuo. Rĩrĩa wahĩtũkĩra ĩgie no ũrĩa tũtarĩ kuo kaingĩra no kamera tũgũtiga twaceti haha. Woko kagũtha kiugo ũgatũrekondera we ũgathiĩ. Ũgatũkaĩrĩti. Thank you. Thank you. Anyway, Ngai wa muoyo mũrathime na mũririkane kũgũra mabuku kuma Paul Comfort Logistics. Na ndĩrakwĩrire mwana waku kĩrĩa ũngĩinvest nakĩo nĩ mathomo. Mũgũrĩre resources iria ciagĩrĩire. Mwana ũcio athome agateithĩka ona akorwo ndagagũteithia tondũ to nginya agũteithie. Agateithĩka. Mũgũrĩre tu mabuku mwana ũcio athome ahĩtũke wega. Ta ciana iria ingĩ iria cithomaga tũkaigua ũcio nĩ pilot, ũcio nĩ ng'ania. Ũguo rĩ hũra namba ĩno ya thimũ na ndĩrakwĩrire mabuku maya nĩ ũkũreherwo o harĩa ũrĩ tondũ mũthuri ũyũ areka delivery countrywide. Kĩandore namba ĩno tondũ ndiendaga kũmĩhĩtia ona hanini. Nĩ 0725 268660 0725268660. Mwaranĩria na Samuel Kimani. May God bless you so much. We love you so much guys. Na mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you mũno. Muri agathikĩrĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics. The appointed distributor wa educational resources ta mabuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals, seasoned teachers. Nĩngĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ũgũrĩre mwana waku mabuku maya. Nĩ mabuku mega mũno mekũmũteithia thĩinĩ wa performance na nĩ subject ciothe, Gĩthwaĩri subject ciothe. Na mabuku maya nĩ ta KCSE English paper 1, paper 2, paper 3 demystified na smart composition, top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision. So no ni subject ciothe. Ũngĩenda kwaranĩria naniĩ namba yakwa nĩ 0725 268660 0725 268660. Nĩ wega mũno na Mwathani amũrathime.